kugoca Ngai tondu andu no mage kuona otori andu angi motaga mwaki nyoka igicomoka na ikirugira moko make igithiororeria guoko-ini gwake nao andu a kuu mona nyoka icunjurite guoko-ini gwa Paulo andu aria kuu na aria Paulo ateithitie mona nyoka guoko-ini gwake makiuga atia makirana atiriri hatire nganja mundu uyu ni muragani mundu uyu no kumateithitie andu aya kirindi giki gitiganagira kiambire Jesu na nginya mundu uria watinitio gutu gugacokanio ari oho na ndauga mundu uyu niwe wajoketie gutu no ni kugoca Ngai tondu andu no mage kuona mawiko maku andu no mage kuona wega waku no ni kuri Ngai we matu-ini gutire ihiga ritakaharaganio agigukinyiria wega wake ona gutuika mundu uyu ni ahonokera iria-ini ri matiramwagira kawega ona angikorwo ni ahonoka iria-ini ri o matiratara ni mahonoka aca kwi andu ona ungimurehe gwaku ariage na nyue riria kaiga riria kauma akauga mutumia ucio my sister akwe ngoma mari ya nyama na muka mathie toro niguo ndathia kuhanga mikoro kwi andu mahana ngoma kazi ni cia saitani haleluya tathikiriria wiigwe riu uhoro wake wa gutura muoyo wina nganja tathikiriria uhoro wake wa gutura muoyo wina nganja andu no mekire nganja maundu-ini maku no Ngai ndari hindi agekira nganja maundu-ini maku haleluya no Paulo akĩmĩribariba taigue akĩmĩikia mwaki-inĩ na ndaigana kumwĩka ũru ona hanini nĩ ngũkenera Ngai ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe gĩkũgĩteire hinya kĩrĩa gĩgũtengeretie arĩ mĩrimũ arĩ mathĩna kĩrĩ kĩhiko kĩrĩ ciana maũndũ marĩa makũgĩteire hinya ndagwĩtĩria hinya wa Ngai ũrĩa watũmire Paulo aribaribĩre nyoka mwaki-inĩ mathĩna maku mothe maruo maku mothe mũthenya wa ũmũthĩ ũromaribaribĩra mwaki-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ matinarĩkia nake rĩenda ũkũria ũhoro wa kĩrĩndĩ ona riu kwi mundu tanarutira wambogua mucumari to president ni aratumanire no president athi na mbere na kurathimwo nawe athi na mbere na kung'ethia tondu mundu muheani ni muheani okiria haleluya bwana asifiwe magigieterera aibe kana agwe thĩ mukuo matiramenya nyoka ni Paulo omeribaribĩire mwaki-inĩ ometereire akue makiuga atiriri riu reka bone aria kuiba to ni murume ndatangatha ũũ aria metereire wibe marohia na magicuka na ni megweterera muno aria metereire kihiko giaku kiharagane watangoja amen no meterera ihinda iraya matekuona undu wa mwanya watwikika meterera muno agakuiba ri makĩricũkwo makiuga atĩrĩ makĩricũkwo makiuga atia mundu ũyũ nĩ Ngai marwericũkwo arĩa othe magũcambagia arĩa othe makũrumaga arĩa makwagĩire gĩtĩo arĩa makwagĩire kĩene gũtirĩ wega waku monaga ona ũngĩka atĩa ndahoya Ngai ũrĩa ũtungataga aratũma mericũkwo marauga mũndũ ũyũ te makĩmwĩta ũũ Ngai bwana asifiwe urocenjerio ritwa haleluya thĩinĩ wa ritwa rĩa Jesũ andũ a gĩthũngũri mathiko-inĩ maya ndatangatha ũndũ ũmwe toko Ngai aretĩte mbũgua maica maku macenjie maũndũ maku macenjie maũndũ maku magarũrũke ndũgetĩkĩre gũte mwĩhoko Ngai matu-inĩ haleluya arĩa makũmenyerire na nguo ĩmwe ngwĩra matukanie confuse your enemies matukanie thiĩ nduka ĩrĩa yendagio nguo gũkũ ithe ndĩrĩ gĩcicio tũthi wĩhumbe nguo ĩmwe ũguo na kĩratũ coke onengere mwendia thimũ yaku mwĩre hũra mbica cigũtigwo thimũ-inĩ yao ndũthi wĩkĩre status ndũreke thũ ciaku irũngũrĩrwo bwana asifiwe ndũreke matukanĩrwo rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo niĩ ndigakwa itekũgeria ũndũ wa mũico nĩ ũmwe tu
Bwana asifiwe. Ore ndiramwirite gwe Sunday. Mioyo itu ni mihita ni ngoma. Atengeranitie nayo tuko na muthenya. Ciana citu no gukwa irakua. Mitino mwena uyu aria maga mitino mejera thibirorere njera-ini citu ni kuo mari. Hallelujah. Oro cine wokira igagirira guoko gwaku mutwe. Iraga mwathani gitira muoyo wako. Ogitire na ndwere ciothe. Thaburi na itawandu turiki. Ngai akurathime. Let us appreciate this man. Thaburi na itawandu. Thoma kira hau turiki. In Jesus name. Hallelujah. Muraini wa ithatu urauga atia. Riu ni nywenderera munyite ciugo ici. Ogia thoma ukauga amen. Tondu we ni ari kurigagiriria. Tathikiriria. Ngai uria tutungatagira. Ngai uria tugocaga. Ukiingira ngari one mutino wina rugoko. Ndathaitha Ngai arokugitira. No tangathe we ndugukua ni mutino. Ndugukua ni cancer. Ndugukua ni mithiro. Ndugakua gikuo gia guitwo. Ndugakua gikuo gia kuragwo. Thiini wa ritwa ria Jesu. Wukite mirimo kinya turathika ciega citu ci muoyo. Wathie thibitari ukero wina sukari. Na kuguru guku no gutinirio. Ugathika kuguru ugatigwo na kumwe. Waikaranga ugatinio kungi ugaguthika ugatigwo na kumwe. Ndahoya Ngai mundu wothe uraigwa mugambo uyu gutikanagie mundu wi kiungano-ini giki. Ugathika ciega cia mwiri wake. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Tondu we ni ari kurigagiriria. We ni ari kurigagiriria. Ndugatonye mutego-ini uria uhithitwo. Koguo ni muhithe. Ndukanatonye mutego-ini uria uhithitwo. Na ndukananyitwo ni murimu muru. Na ndukananyitwo ni murimu. Ari kuhumbagira na mathagu make. Na nduri ugwati urionaga. Tondu ni ari kumenyagirira wega. Amina. Wihokeku wake ni uri kumenyagirira. Na ukugitagire. Amen. Nduritigagira ugwati o wothe uria ungiuka utuku. Amen. Kana gutharikwo uteregereire. Mathaa ma muthenya. Amen. Kana muthiro uria uninaga riria kwenduma. Na mwanangiko uria uraganaga kwe o muthenya. Andu ngiri imwe ona mangigwa mwena waku mangigwa mwena waku. Andu ngiri imwe ona mangininwo ni mirimu ya mithemba uriku. Mirimu iria goka mauru mathagathagitwo mangikagwa ngiri 10 na magwe ngiri imwe mwena uyu. Mwathani ni ari kumenyagirira tondu we ndiwe muteithia waku. Ruga amen njega. Amen. Weri no kwirorera uriroragira na maitho maku. Ta imagine Biblia kiuga ati we no kwirorera uriroragira mauru magikika na maitho maku. Niki tondu uhithitwo wi hitho-ini wocio uri iguru. Itikirai kuhithwo wi hitho-ini wocio uri iguru. Tondu ni utuite Mwathani mukugitiri. My God. Uria wi iguru muno ukamutua mukumenyereri. Ndure oru urionaga na mucie waku. Na ndure oru urionaga na mucie waku ndure kuhagiririo ni haro ona iriku. Tathikiriria. Mucie waku ndure kuhagiririo ni haro ona iriku. Ngai ni ari athaga araika ake makumenyagirire kuria guothe urethiaga. Ndakurikiria hau. Ngai ni ari athaga unyite statement iyo. President witu niwe wathaga, niwe commander in chief of all armed forces. Leo nake ora ndirakuhe horo wake ri etagwo Ngai. Tathikiriria. Ni ari athaga araika ake akamera atiriri uyu ni murimu wa cancer urorete kuingira na kihingo kia ng'ania urorete kuingira mwiri-ini wake. Araika aya ndamwira atiriri ona ihenya mituki thiai muoe mundu uyu na iguru mumweherie kuma mirimu ya muninano. Ngai ni ari athaga araika ake makumenyagirire kuria guothe urethiaga. Mari gukuaga na moko mao niguo ndukahengwo kuguru na ihiga. Nigukenera Ngai. Hallelujah. Ta imagine mandiko marauga atiriri. Yoranyitana mandiko marauga araika nduke muturi uthuire ku nduke nguoni. Amen. Ate
ni ari athaga araikake oyo ndiwe. Amen. Oka Dansoni na uke Papa Joshua. Oyo ndiwe onyiti oguo. Na hari orogamete ne muthiro-ini. Hari orogamete ne mutino-ini. No wingiraga ngari akimenya ne gwika mutino. Ne kuri. No ri aga irio akimenya ne ikamuraga. Bwana asifiwe. Na tondu Ngai ya iguru ni onaga maundu macio mothe na maitho make. Niki araiga atiriri niwe uri athaga araika makuoyage kenda yaya na iguru. Uguo ni kuga okoro ni murimu uri oraninena wa cancer we mbere yaku. Hey, tacokera muraini ucio. Ngai ni ari athaga araika ake. Okoro yo ni muthiro ni mutino urorete gwika uru ni ari athaga araika ake magakuoya na iguru magakwagararia kuma kuri mutino ucio. Uguo ni uri thiaga no gacoka ni uri komaga no gekira gutire uru ugakunina tondu araika ake me wira-ini. Rugamai na maguru mai. Rugamai na maguru mai. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliombondeka sitadharau. Maombi yangu yafike kwako, nifanane nawe, nifanane nawe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Thengio nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ. Thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndũrĩ warekia kiugo gĩaku tũhũ. Ndũrĩ wara metha atarĩ narĩ. Twarekereria ndũmĩrĩri yaku hamwe na athĩnjĩri arĩa mekũrũgamĩte mbere. Ithe witũ wa matu-inĩ, kiugo gĩkĩ kĩrorutĩra andũ aya wĩra, kĩrohonia ngoro ciao, kĩrohonia meciria mao. Nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku. Tugi waku. Oh yes. Amen. Amen. Hallelujah. Itana hoera family. Na ndio na mheshimiwa witũ nĩ arenda gũthiĩ. Bwana asifiwe. Kwa amen rĩu niki. Amen. Ndĩra twambe turute sadaka. Kemurauga. Hallelujah. Na citũ itihithagwo. Hallelujah. O haha tũrĩ ndĩna nĩgetha haragĩrie mũtungatĩri ũrĩa ndĩronire nĩ wĩtaga ateti ndamuona area no koguo tukirikia kuruta mothe ni kwega muno tukuria sadaka ya Moses Kuria turia sadaka ya wa Mushoba MP witu mothe reke ngure ni kwega mutirecuka ithe mutiu haria tuhothagira murecuka haha ni ndurecuka ucio no nyitwo haha siku imondo icio kapo na mwingine ashike hapo haraka sana. Yes. Hai sadaka isi ni nyamba kuruta mutikagia dirutaga one guo muonagira sawa modo urenda kuruta na thimo kidogo tu praise and worship. Modo urenda kuruta na thimo ni 0720 247 136 0720 247 136. Ekuruta David Kamande. Rai sadaka korwo ni murehete tungire kuriki horo uyu ni nyendete guthikiriria ateti itu makiaria Ngai witu akurathime. Amen. Wa nguku na Jehova gwike wega. Mutire sadaka Mwathani wao aya matio we kuho aya mahana Mwathani wao aya matio we mutirehe sadaka andu amwe nao nikikai mitugo yao ni mithuranire andu amwe nao niki matire oru mahana dutu rehe sadaka ha kigongona-ini na nioge muno kuri nyamũ ya thĩ. Hallelujah. Matigehene kakana matahwo. Thank you, God bless you. Ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai.
Ndarikia. Aya ni aria Praise and worship kidogo tu. Wona mwarikia kure sadaka nie ngwita ngurathima indo ici njite MC wa mwena uyu Geruben murata wakwa na nigetha turehere atongoria aitu. Horo ci ni ukorwo wi mwega muno. Thank you. Inyo mwarehe indo cianyu Ngai aro murathima. No mararehe kirehei rehei okurehe nyoneka ni gutigana kilo igiri Mwathani wao. Praise and worship ni wega tureke tukinyio hau. Mbeca ici nie ni njaragia ma Ngai ndari agira nie ndi muriagira nikava kwaria ma. Bwana asifiwe. Ici ni nie ndiaga na ngakeigua wega aiko atiri mundu ungi reke ituhoe. Rehe my sister. Thank you. Kaitohoe. Nitwagutia muno mwathani. Owe uturaga tene na tene. Hallelujah. Thank you ni tondu wotugi waku. Nego Ngai. Ona tha ciaku Ngai. Amen. Mane magetha mareho ni andu aku. Oh yes Father. Na nie ndaritwo igokona. Amen. Muthenya wa umuthi. Amen. Kugikorwo kwina uru maragerera. Oh yes. Mbara cia mithemba yothe. Amen. Ithe witu amatu-ini ona ngihi ni arwaru na matiui. Amen. Ndahoya igokona riri. Oh yes Father. Ndiro matuangira ndwari. Nego. Muthamaki nawe wi matu-ini. Oh yes. Mumakinyerie wega waku. Amen. Na ni tondu wi mwega na wi mwihokeko. Oh yes. Jesu witu ni twagutia. Twakwambararia na twakugosha. Hallelujah. Ni wari twaria Jesu Amen. twahoya na twetikia.